Makanitha ma andũ kĩũmbe nĩ mongereire mũgambo wao kũrĩ ndũmĩrĩri ya kanitha wa Gatoreki ĩrĩa ĩrutĩtwo kũhĩtũkĩra mũthikabu Philip Anyolo wa dayocese nene ya Nairobi na kuga nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa kanitha ũcio gũcokia imanjĩka cia mbeca iria ciaheanirwo mũthenya wa Kiumia nĩ President William Ruto marĩ na ngavana wa Nairobi Johnson Sakaja cia mirioni 2.8 na iria ciaheanirwo kanitha-inĩ wa Katholeki wa Soweto. Ũndũ ũcio ũngĩ tũreka nĩ wa gũthika andũ marwarĩte makaga ndawa, na nĩ ruo rũnene mũno kuona mũndũ kana mũtongoria kana atongoria maheana mbeca kĩwango kĩigana ũna gĩkĩrĩte mũcara wao. Tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩteithia athĩni? Kaĩ mũtangĩteithia andũ arĩa mena mathĩna? Tiganai na kanitha, kanitha wĩna wĩra wa kũruta na mwĩtĩkĩre tũmũrute mahĩtia, na ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria anyu a kĩroho, na tũrenda kwĩra thirikari na andũ arĩa maroka kanitha-inĩ mwĩna thĩna wa kĩroho. Ũyũ nĩyo njĩra ĩmwe ya gũtũma kwage kũgĩa na support ya corruption. Maandĩko moigaga wega mũkombi wa kĩndũ angĩkomberwo kĩndũ nĩ mwene atuĩkaga ngombo. Ũngĩnengerwo mbeca icio wĩkĩre mũhuko ũrĩe kana ũciĩke ũndũ ũngĩ, mbeca icio cingĩaka ndũrĩ hingo ũkaria ũru igũrũ rĩa mũndũ. Tondũ angĩkorwo mbeca icio iraheanĩtwo na muoroto wa kwĩyendithĩrĩria, mbeca icio no icokio tondũ nĩ mbeca cina ungumania. Mũthenya wa Kiumia, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ anĩrĩire kũheana ciringi mirioni 2 kũrĩ kanitha wa AIPCA Kĩrĩma mwena wa Ndia kaunti ya Kirinyaga na akiuga mirioni 3 ingĩ nĩ ciaumĩte kũrĩ President na rĩu ndereti ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ kana kanitha ũcio nĩ ũkũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũroywo nĩ makanitha wa kũregana na mbeca icio. Nyumba ya father pale wa Naisanda, sawa, utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi milioni 5. Mimi nimetumwa na sadaka ya rais ya shilingi milioni 5. Icio mbia maratwara kanitha-inĩ cia mwĩganithio, mbia icio nĩ cia mwĩganithio, icio ti mbia ona cingĩhokerwo andũ ona hanini, icio nĩ mbia cia kwenda gwĩtũgĩria. Tondũ ngombo rĩ ndĩrĩ yarũga mũmĩathi. Number one as a priest, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikio mbeca mũhuko ũcoke ũhũre thirikari. Atongoria a makanitha rĩu makĩonekana kũnyitanĩra na mũingĩ na gũkorwo marĩ na kayũ kao igũrũ rĩgiĩ kũhinyĩrĩrio na kwaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Rĩrĩ kanitha ikoretwo ikĩhe ateti na atongoria mweke wa gũthiĩ na mbere kũhenia mũingĩ. Thutha wa atongoria a makanitha ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo makĩheana mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa matarathiĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ rĩtana rĩa thirikari gũthingatithia maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ.